Ukungwiri wa mambura ma thigũkũ ya Krismasi matũra-inĩ ma Umoja, Gachagi na Matharau mwena wa Makongeni kaunti-inĩ ya Kiambu ndũnakinyanĩra, kuona aikari matinda mainamĩtie mothiũ mao ndere-inĩ cia rũĩ rwa Chania. Aikari marĩ na mwĩhoko atĩ thutha wa thikũ inya cia kwamba hema rũĩ-inĩ rũrũ nĩmekuona mĩĩrĩ ya arũme erĩ arĩa maratigarĩte maĩ-inĩ thutha wa aruna ao erĩ kũrutwo mũthenya wa ira. Ana aya marerĩkana matũngirio haro Kiundutho na thutha ũcio gũikio rũĩ-inĩ rũrũ nĩ arangĩri a kambuni ya ũhandi wa mananathi ya Del Monte. Ana aya nĩ Francis Muimi wa mĩaka 34, Bernard Mutua wa mĩaka 22, Mbae Murumbi na ũngĩ ũkũrĩkanĩte Tuta Kelvin kuma kaunti ya Kisii. Mimi nimeanzia kumtafuta kutoka Friday mpaka wa leo. Jana nilikuwa huku tukapata mili mbili, tukaangalia tukapata hakuna wetu. Tukakaa tukatoka na hao wengine wakibeba mili yao. Tukarudi nyumbani. Asubuhi nimeamka nikapigia wenye nimepigia wakaniambia ni sawa, tushikaneni mkono tukuje. Na tondu hari mwihoko ni hari njira miriri iria igutigarite yukire kuwetwo ni mai na kunina wagagu wa thiku inya cia gucarania nayo. Kufika hapa ndio tumeona wa kwanza tukapiga maduru tukiona kama ni ule wangu. Tukikaa sasa wangu ndio ameletwa, sasa akakuja akakwama hapa kwa huyu mwingine. Nimemjua kwa ajili tulikuwa tumeelezewa vile amevaa na ako na dread. Na kuona rũĩ rwa Chania nĩ rũruhakanĩtie Kiambu na Murang'a, maabitha a borithi kuma ceceni cia Gati na Makongeni matikuiguanagĩra nũ ũgũkua mĩĩrĩ ĩyo, no mũthia yakuo nĩ maabitha kuma ceceni ya Makongeni arĩa marutĩte mĩĩrĩ ĩno rũĩ-inĩ makiuga ĩrĩ na nguraro njũru, na arĩa meyoneire ngero ĩno makiuga arũme aya nĩ mageretie gwĩtetera kuona ona ĩgĩkua nĩ ikagia thari. Venye huyo wa jana alitolewa hivyo, si tulishuhudia vizuri, ni kuchapwa alichapwa na venye alirushwa kwa maji tu akiwa hivi. Hiyo ni kitu mbaya sana. Jua vijana hawana kazi na wanaenda hapo juu ya kukosa kazi. Huyu kijana vile nimemuona kupigwa sana, kupigwa kabisa. Sio ati maji imempeleka ama amechukuliwa na maji ama amejitupa kwa maji. Kijana ni kuwawa, nimeona amewawa. Hata kichwa amepigwa mpaka ni damu inatoka. Aikari a Gachagi, Umoja na Matharau marauga mũtũrĩre wa moko-inĩ ma arangĩri a Del Monte nĩ wa kĩgirĩko, makiuga ona arĩa matarĩ na njama ya kũiya mananathi mahahithagio o ta aici. Taruta ithuĩ rĩngĩ tũthiaga tumbĩte okũrĩ tũthiaga nginya na ũkĩhiũ mwĩrĩ machine cutting kũrĩa kĩrĩa Thamuru. No nĩwona rĩu rĩngĩ ũrathiĩ ũkanyitĩrwo kũu ũkahũrwo ũkoragwo angĩkorwo ũtarĩ na andũ anyu ta aya rĩu me haha Ruta ona no bahati ta mũgĩthiĩ tũtiĩ kũrĩ ona ekũrorio. Maafisa wananjira wa Del Monte walikuwa wanafanya kazi hiyo siku tarehe date 1, waitwe waelezee serikali ni nini ilitendeka na vile kulienda. Aikari maugĩte ciĩko cia mũthemba ũyũ ti ng'eni na itiagĩrĩirwo nĩ kunĩrwo ritho. Hiyo ndio tunataka haki yetu, wasimamie kila kitu, huyo mtoto apelekwe nyumbani aende apumzike hivyo tu. Hata kama watu vijana tuko nao na saa ingine wanaweza kuwa wamepotea, lakini wasike ita wazazi wao wapeleke mahali wanafaa, kwa sababu hiyo ndiyo haki ambayo inafaa itendeke. Aikari ya matũra marĩa mahakanĩte na kambuni ya ũkũria wa mananathi ya Del Monte marauga wĩtĩkio wa arangĩri wa kambuni ĩno atĩ kambuni ĩno nĩ nene mũno gũkinyio igoti-inĩ nĩguo ũmaheaga hinya wa kũnyamaria na kũraga andũ arĩa makorera mĩgũnda-inĩ yao. Aikari makiuga rĩu nĩ manogete na marenda thirikari kũingĩrĩra na kũnina gĩthagathago gĩkĩ. Ngiribotera Inooro TV kuma ndere-inĩ cia rũĩ rwa Chania rũrĩa rũhakanĩtie kaunti cia Kiambu na Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.